Riu njikarite ri. Riu ni ndathire gwetha makara. Itajite wendia makara ri. Riu ndathire gwetha makara. Gwetha makara. Ngirugamia ona ndonio mundu wa nduthi ukuite makara. Ngimurugamia au gatito. Ngimuria riu ri niku ingiruta makara. Akijira makara ri nigukuhe namba. Kana no ngutware kuri ungiruta makara. Twari ari. Niro macokire o andu acio ri. Riu ni ona twatia kiona makara na ndathie handu muciini tondu hena kamucio hau. Ndagika uria matharikire ri. Mari andu acio eri ri. Mundu mwene riu wendire kunyita. Kio andu ngiuma guku uguo. Gukunyita? Riu mundu mwene wambiririe. Na ningi matiri ona handu ha kunyita kia hinya ri. Ni ri nitakupea roho safi. Riu ndo ndamwirire. Agioka. Ndi ona ndaginya kujoha maguru ajohere gitanda. No riu enda kujoherera tondu aenda akome nani na uyu ngia kome nani. Riu na ndamwira ni roho safi akomire nani. Tondu kwari kindu thaa 11 cia hwaini. No coge nake agikoma nani. Ndauma ku kwa thaa 4 mandekagiria thaa 4 shotko. Riu haha woka kumenyera no wari tuha riu ndukugia na depression maita me. Riu nduraga toro na ndihingura nginya wira. Riu ona kuti undu njikaga. Ona mwana no ageire. Mwana enda thaa ici. Aya. Ni kiri. As you are speaking. Mwana enda. Mwana enda ni ndikaga mutu wa gwa cifu. Niki? To ni ndigera gukona mwana ungi. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire. Thank you muno ni undu wa gwitikira go subscribe platform ini no itu. God bless you so much. So much. I really appreciate you. Na nigukuririkania uhoro wigie broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ndi na Kithioko. Na thank you muno ni undu wa andu aria mathiete participate project ini yo. Na we urugamite hau wetereire ndagathe broti cia Kithioko cithire wewe na mutino we tondu ngwiraga wahitukwo ni ici ndirakwenderia raithi ni ndio niri kukagura kundu kuria reke ndimwire aratakwa menja tu ndukaneri riu agete na sai mwaturaga atwiraga tugure broti guku Kithioko broti ici ciuma ngirigana ria 30 can you imagine broti ici miaka igana miaka 3 ine guka miaka 5 guku broti muriguraga mamilioni na ndamwira ugo tondu video no ndikehera haha ugo ngakuria tirire murata wakwa kambuni ya Tayari ni kambuni genuine kambuni legit kambuni ngwiraga ndutete wira nayo more than 3 years itari ndaigua mena macira ma mataito kana ki broti cia gutire broti itakoragwo na taito gutire mundu utari waheo taito ugurite broti gwa Tayari no geterera tu broti twa ngirigana ria 30 tukuhituke uka taru ndiramakire by the way mutumia wagurite broti handu twitaga Katutu agurite ciringi ngirigana ria 9 na ninjui ni akunji ndorera na ni akunyona agurite broti ciringi ngirigana ria 9 juzi aranjira Simon ni ngwenda kwendiaga froti kauwe ndukinjethere muguri ndiramuria ukwendia atia aranjira reke nyambe njike research menye broti kuire uma atia mutumia ucio thutha wa kuhe report aranjira broti no endirie ciringi 300 na ndarora marithiti make ndirageria kurora message yake haha tondu ringi ino haha ndiuka no tutitiga utinda tukimezumu 300,000 nicio aranjiriria kwendia broti ndiramwendeirie like 7 months ago ndiuka no wanyita murata wakwa miaka 3 iguka kundu guku broti citigukorwo cikigurika na ni tumuhe ringi turuga no guo twina director tukamwira uria mwihoko broti ciendagio uria na guku taruhe kundu na guku matangi na kuthini kundu ndirathiite ngerwo kuo no ngiahirwo broti ndungioire ku broti ciuma milioni 2 guthi na iguru ona kundu guku muregwa ngimwenderia broti ciringi ngirigana ria 30 ni kurakura na ku broti ni ngure piu tondu na tukiambiriria kwendia broti guku na Tayari twamwendagiria broti iria cia kwina bara iria cihutitie rami riu icio ni cia gurirwo ciothe ona ungitura ndungiona broti ihutitie rami tha ici ni 500 guthi na iguru riu icio ciina kuuri riu andu ku ni kuo maingirite na ti kunene na bara no kilomita 2 ugakorwo wakinya haria broti ri na migunda kuwitinangitio agikuwi magurite migunda ku
nawe wikarĩte o hau ndina broti ndĩrakwenderia kithioko ciringi ngirigana rĩa 30 broti cia 50 by 100 na nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na thirĩ ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6 warĩha na thirĩ cigoka ngirigana rĩa 50 toto mũrata wakwa ndũgetĩkĩre gũtigwo ĩtĩkĩra kũigithia kamwe na harĩ kamwe tu kamwe na ciĩna title na namba ya thimũ nĩ 0715999909 oho ngakwĩra ndĩna broti ingĩ ciĩ haha Juja o haha Juja haha naho ngũhe rũgano rwaho nĩ gated community na tũrakwenderia ciringi milioni 2 na 500,000 o ngũhe story we wauga nĩ cia njamba no sawa o hau he kambuni irendagia broti hĩndĩ ĩngĩ ina gated community no hĩndĩ ĩyo matirigĩte makĩendia mendagia milioni 2,500,000 mairiga rĩu niĩ nĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ harĩa ndagũrire gabroti milioni 2,500,000 ngĩeterera mairige ndakendirie milioni 4 ndĩrakwĩra atĩrĩ mũrata wakwa aikorwo wĩna ũhoti wa kũigithia na project ĩno ya Juja aikorwo Ngai nĩ akũrathimĩte nĩ rũrĩgwa wĩna tũbeca wĩigĩte handũ bengi tiga kũiga bengi oya ũthiĩ ũgũre broti hau tũrakwenderia milioni 2,500,000 na tondũ mũgũnda ũcio nĩ kũirigwo ũrairigwo warĩka kũirigwo ona ndũgũtake more than 3 months kũirigwo mũgũnda ũcio ona nĩ ũkendia broti ĩyo ndũkamĩendia milioni 2,500,000 ũkamĩkwĩra milioni 4 na ithuĩ ndũgakorwo ũthondekete faida na wakĩenda gwaka kamũciĩ ga gũikara handũ hau nĩ handũ ha gũkorwo hehega mũno because it is a gated community kũndũ kũirige kũndũ kwĩna security ũthondekerwo barabara wega nĩ ndĩrakũ update hĩndĩ ĩyo ndĩrakuonia project ĩyo harĩa kinyĩte ndĩrakuonia mĩtaro nĩ mĩenje mahiga nĩ maite cuma nĩ njohe maĩ nĩ mekĩre rĩu nĩ gũthiĩ rathiĩ na mbere mũrata wakwa na oho nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na thirĩ wĩigĩrĩre milioni 1 balance ũrĩhe na mĩeri 6 namba to yo ya thimũ 0715999909 broti ici ciĩna title gũtirĩ broti ĩtarĩ na title wenda gũcera ofici ciĩ kũrĩa Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 ona ũngĩhũra namba icio ndakũhe ũkũ direct nginya ofici ona ni no ũhũrĩre ũngĩenda kũmenya more about those projects na 0724333313 na nĩ ngwenda kuga atĩ rũgano rũrĩa tũrathi kũigua ti mũrũgamo wakwa maũndũ marĩa makwario ha ti mũrũgamo wakwa na ti mũrũgamo wa platform ĩno nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa na nĩ okĩte gũkũ gwitũ kaheo mĩtaratara mawatho na agetĩkĩra kũmarũmĩrĩra so nĩ ngwenda tũgeithie tũcoke tũmũthikĩrĩrie karibu sana mũgeni wakwa okay mũrega eroria asaimo ke ĩtagwo Sofia kuma Chaka mwena wa Nyĩrĩkĩeni na nĩ njerete gũkũ okay mwena wa Nyĩrĩkĩeni okay tukwenda guthikĩrĩria rũgano rwaku kuma gũciarwo tumenye ũrĩa ũkũrĩte gũciarwo kũrerwo tuhe rũgano rwaku ruothe ũtakũrũgĩrĩra kaũndũ ona kamwe njereirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũrĩ mwena wa Kabaru no Kĩeni nĩ Nyĩrĩ okay ngaciarĩrwo kũu na ngarererwo kũu kinya ndĩ class 3 okay no tuikarĩte o ũguo rĩ mami nĩ matiganire na baba witũ matigana mami hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnyito ndarĩ class 2 okay na tũrĩ atatũ sister akwa mũkũrũ nani na sister ũngĩ mũnini okay so mami agĩtũtiga kũu Kĩmahũrĩ na akĩoka Chaka okay tũgĩikara twanina ta mĩaka 2 baba witũ nĩ agĩire na mũtumia ũngĩ mwanina ta mĩaka 2 wao gũtigana thutha gũtigana no mami no kaga gũtũrora okay no rĩu baba rĩu ahikania rĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩno matigana mũtinatigwo na mamu wanyu aca rĩu mami athiĩ amba nĩ atũtiga mwatigwo nao twatigwo kũu rĩu na dadi ona cũcũ maikaraga kũu okay kũndũ twarĩagwo nĩ thĩna mũno na tũmaũndũ tũingĩ mũno nginya rĩngĩ kũhũrwo ndĩrenda ũtarĩrie tuothe rĩngĩ ta anti ciakwa rĩngĩ nĩ matũtecaga mũno na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ nginya gũtũhũra kana rĩngĩ gũtũima nginya irio kana rĩngĩ to rĩngĩ ũkorwo nginya mũndũ tũthugumirio rĩrĩ tũgũikara rĩngĩ gĩtanda gĩtarĩ kĩaumio nguo na twĩ ciana gĩtarĩ ciaumio mattress rĩu tũgũtũra tũkomagĩra rĩngĩ mathugumo mau tũnona dadi ndarona ndagĩka ya gũtũrora wĩngĩ nĩ aumĩra agathiĩ na kũu njohi-inĩ okay so mũthenya ũmwe rĩrĩa dadi ahikanirie rĩ atwoire na nguo citũ agĩtũtwara Chaka agĩtwonia kũrĩa nĩkuo kwanyu twĩ bara-inĩ Chaka mũtwara kwao
riu kuria mami ni oe mami kuria ikaraga ni amenyire kuria mami ikaraga. Okay. So riu aikarire hau na gitwira mama wanyu ikaraga kuria. Riu ithe tugitengerera tugithie muci kwi mami. Okay. Kuma hau ni twakorire mami no kurimia arimagia na ringi kwendia thoko. Riu ithe tukiambia maisha kuu. Okay. Tukiambia agitutwara cukuru ita Okarudas. Tukiambia guthoma riu guthomera riu tuikaite nake na mathina maingi undu ginya twahingagirwo ginya nyumba. Tugatura tuikaraga ringi kwene. Okay. Twarero Shaka twakorera Shaka. Mami first born yarikia ndawonire mbeca secondary akinyire 80. Okay. Na ndarikia 80 to ndahetukite ri. Mami akinjira njokere. Ngicokera ningi 7. Okay. Tondu nona udari munini ndingihotire wira ona uriku. So ru ndathire ngicokera cukuru ingi ngicoka 7. Githoma ningi 7 na 8. Okay. Nigirarikia mami ndari na mbeca. No riu thutha uyu ri riu twaikaikara ri mami ni agire na muthuri. Okay. No anagire na muthuri ungi. No muthuri ucio ari na mutumia. No ndari na mbeca cia ringi cia gututhomithia secondary tondu ena muci ungi. Na ni mamu wanyu ni aramenya uguo? Mami ni amenyaga tondu twaikaraga Shaka na makire Shaka. Okay. Na mutumia ucio ni okite ni okaga maita maingi tondu ni ari okaginya ringi na kahiu muci ringi maoka kurumana. Mutumia uriku? Mutumia ucio wa muthuri ucio wa mami. Haya tondu nake ni aramenya ure kuhana? Ni amenyire na akambia riu guka ginya guka na ciana ciake maoka kurumana gwitu. Ithe tugitura uguo riu ni ndarikia riu nona ndacokera cukuru. Ndacokera 7 na ndarikia 8. Mami nake aga mbeca cia uthomithia. Ajira ndathie house girl. Ndoka ukunye ndathie Nyeri town. Ndatuika house girl. Okay. Ndaruta second term ya kinyari. Mami akinjira ni aonire mbeca cia cukuru. No cukuru iyo ri yari o hau Shaka ri. Ikoragwo hau yani ikoragwo Shaka o hau roi yani tikuraihu na Shaka town. Okay. No ndiri mathomo. Niki? Ani ndiri mathomo ndiri yani mathomo mega. No mami anjuria kana ni nguthoma ndamwirie ni nguthoma. Okay. Ngigithie ndathoma ningi ginya form 2 ri. Tona maita maingi ni marenda ingatagwo muno. Ndakinya form 2 ri. Nirio twamenyanie na mwanake omwe. Na ngikondi murito. Okay, we form 2. Riu mwagia ndugu nake wi thukuru? Ndi cukuru no muno ni ndu ndaigatagwo yani maita maria maingi ndi mucie. Okay. Ngiuka riu ngiikara mucie. Riu ndoka mucie mami riu nirio akorire akiona ni ndiratahika muno. Ndirenda kuria kindu ndirenda guthie riu ndirauga uhoro wa cukuru. Mami nirio kiria kinjira akorwo ni ndawi nayo ri. Ukigia nda ni uramenyaga uri ogwika nayo. Uguo mami akinyingata akinjira athie. Ukiingatwo kwanyu? Ndaingatwo muciru ni ndathie. Riu ngithie guikara Meru. Ndathie riu Meru na kuria ndathie ri ndathie wira. Ndathie wira wa house girl. Okay. No bado riu ndihotaga wira tondu wona ni ndirarwara. Mutumia wako ningi amenya ndi murito. Akinjira nyino tondu riu ndarema ginya ni wira. Ngicoka mucie. Toka mucie tutaiguithanirie na mami. So riu ni ngithie guikara na shosho. Okay. Ndathie guikara gwa shosho itu ri. Tukimenyana ningi na mwanake ungi. Okay. Mwanake ucio niwe ndaikarire nake ginya ngigia mwana. Okay. Na agwitikira ajitikira ndi murito. No nake ri twaikaikara niyo twacokire kumenya ni cousin ya mami. Mwanake ucio? Toru ku ndathi gwa shosho. Gwathi ate agwitikira wi murito? Riu ndathi gwa shosho riu weri ari o mwanake ugo na ndakire na mutumia. Na ni aramenya wi murito? Ni amenyaga to ndakire murito ndari munene muno. Ate nyingi mugicoka mukimenya ni cousin ya mamu wanyu? Tondu ithe yani tutiaceraga yani kuma tutiaceranagira muno. So ni ndiamui no mami ni amui. Na riu ri ukumenya ni cousin ya mamu wanyu thutha wake? Riu niwe ikarite hinda rigana ate? Twaikarie mieri 3. Okay. Riu nake ri we niyo ikuria njikaraga no ndamenyaga ni kunjukite gucera.
twamenyanira riu tauni riu ngimwira ntugithie njikara gwa cucu witu nituthie umuthi tucere gwa cucu ngigithie gwa cucu riu twoka nake nirio riu onire uyu nake ri ni tata wao nani ni cucu mugitiganira hau riu niguo twatiganire hau ngiikara riu ndagia mwana niyo mami amwire kungira agituma sister yakwa ngire riu niyo ndokire ngicoka Chaka no ndaitwo ni thina muno na mathina maingi tamariko riu na kundu ndi muritu gwa cucu menye ona ndiumire ndite irio nginya ciina maguta niki tondu muri akiria gikuo korwo ni mbembe githeri muraria waru githeri uguo mami riu akiuga ngiro ni sister yakwa no ndoka muci bado tutiiguanie na mami tondu ni anyingatire so riu ndaikara ta mieri 3 ri ni twamenyanie na mwanake to mami ikaraga brot tukimenyana na mwanake wari o brot tukiambia kwaragia kuiguithania rimwe nginya ngarara gwake mwanake uyu riu niyo twaiguithanirie akihikia na tondu ona mami tha icio no tutiraiguithania bado tutiraiguithania wega mwana na mieri 3 ri akihikia onake no agwitikira ni ahikia riu ndina kana ni twaikari na mwanake ucio miaka 8 what na ni riu ahikia ngithie ngimugira kangi ohe immediately riu twaikara arutaga kwanja wira kware ndari na mbeca tondu ndirikana twahingagirwo nyumba ni ngacoka mucii nake ringi agathie gwetha gwa kurara ringi mami agaturihira nyumba tugithie uguo twaikara twaiga ta miaka 5 ri ni mambirie guthie gwetha wira kware cia Mandera ndi gwathiagwo kundu gitagwo Mandera wira riu ambia guthie naku nio twahitanirie niki to ringi ni ambia kwirwo ndeto ndina mundu na guku Chaka riu anake ndarenda ringi akaga gututumira mbeca muico ri tukihitania akoragwo na mundu no ndu iku ni mucii tugikia kwaria na andu tondu ni mwana andu mwathomaga nao ni kwaria muraria kana ni ndugu inayo no kwaria tu ningi riu ku ni mucii gwitu nake ni guko na riu nake ni gukokite riu akiambia kwirwo ndina arata ngi uguo riu ni arega gutuma mbeca ndina ciana 2 na ndeto icio riu ni twahitania fiu riu ri twahitania ngicoka mucii twahitania kindu 2012 tabetukite 2012 ngicoka mucii ngika 2013 akingira tugicokanwo twikira 2014 tukiambia riu ningi haro yani haro fiu tukiremanwo riu 2015 ukiremanwo riu gia fiu riu ndu tutangirorana nginya kwaraniria na riu mwaremanwo niki riu wa mbere ri thaicio twahitanirie ri ni ambiria akinyo ni ahikania riria mwarihitanitie ria mbere na muiritu ucio ri ni mundu uri oku riu nuona ni uramwona oku so nuona ni uriguaga uru riu 2015 ri niyo mami twaikarie nake mucii mamu wanyu riu ndiagicoka mucii na ndina ciana 2 miaka njira ni ngukuhe 30 na ni gugukombera wethe undu uri ogwika so ni ndathire ngietha nyumba oku Chaka ngietha nyumba ngiigaga kiosk no ndendagia muguka ngĩambia kwendia muguka ngĩambia nginya kũrĩa mũno no na thaicio rĩngĩ ndĩna stress ici nĩ ciana ndaikaikara rĩu nĩrĩo mami anyongereire mbeca akĩnja handũ ha muguka iga nduka ngĩkĩiga nduka nayo ĩgĩtherema nduka yake rĩu nduka ya irio nduka ĩgĩtherema no muguka ndiatigire rĩu ndaigire base ngĩiga base handũ hangĩ na kũu thutha ngĩetha nyũmba ngĩikara rĩu ndiakĩgĩa nginya mbeca ciana ndacitwara boarding hĩndĩ ĩyo rĩu me class 6 nĩ mathomire no cio ngĩe 4 na matwara cukuru ĩngĩ ĩna rumo rwĩtagwo Victory mathoma
riu hindi yo ri na riu ni ndwikire addicted na muguka to ni ndirikanaga nginya ndingioire gikombe thi itambite kuria yani gutu ndingikire itarite muguka no atuika addicted fury ru to ndirawendia wi haha nani ciana nacio ndire una mwana ciana nini ne ci boarding niyo twamenyanie na mwanake omwe akiri mujeshi twamenyana nake tugikara nake nake akiambia ta haro haro nyingi muno ndarenda nginya gukorwo keri na customer kana ko keri na customer ni haro tugikara na mwanake tugikara kido 2018 tukihitania nake twahitania ri na agithie na disappear na ngimwaga murania ke nake riu umenyeru kuria uria utaga wira ri ndimenya akathire Somalia kana kuria athire riu twahitania nake no guthia athire ndiamuonire nakwirire riu ni twahitania udeciria ni athie fiu twikara 2017 2018 tukimenya na mwana kionge oku wa Jaba amuguka oku muguka-ini twamenya no gutarata ngikode ngigianda yake ya mwana kesho wa Jaba ndagianda ri twaika ikara ri ndio muritu ri nirio uyu ngiacokire uyu mujeshi no ru agioka ri ni atigite wira riu ni aumite ni arutitwo wira to ndari wira agioka ru akiambia kuga aida tucoka no nona ni akorire ndina mwana kionge mwana kio ru niguo mahuranie makihurana thiku nyingi ginya mwana kionge akidisappear riu ni mambia gukurwira riu ni agora ndi muritu na riu twacokanwo nake to ndaenda kundiga arenda mucokanwo aida tucokanwo na ndi muritu na ni aya nawe akanake matiga kumenaga ona we muritu tugicokanwo ngiya kana na kana kaugi gatwa nginya baba wao aya na tigake no niru no magegania ucio no nake riu haro na ni mwanake munini nginya kungira na miaka 7 haro gwakwa oka kuhurira gwakwa andu mauga nginya abu ni uri arakurumia ni ahuraga akaruta igego kana akahura nginya ritho yani enda guthukia sura gutikindu atangia guikirie nginya ringi thamo cia cai ina cai ugwa uikirie tugitura tu uguo riu mwisho ri ngigia mwana ni ndake mutua baba on twaikara no haro ndi athirire undu riu nginya mami riu maona ni na ithe na maita maingi nginya gatwaro borithi ni haro riu niguo twakiro tutigane fiu no amwira riu ni borithi riu nginya ni borithi tondu ragiro nginya ni speed rimwe hau to riu ni arehire haro riu aikara gwakwa na ndirenda ume na ni aregerie gwakwa okada kumuhingurira akafunja araikara gwakwa na agikuhuraga uguo othe na tigo uguo aguka nginya acine nyumba murango ngai na ku thutha riu acine murango tono wa bao akagwatia mwaki na ndakurio ni ene riu nona riu ithu ni twakona thina tondu ni ithu tukumutwara borithi kana we no gwaka murango gitonwo na ni gwaku so mundu wakwa ri akindanga borithi athire ngi agaikara akauma riu mami ri nirio ethire mwana kionge andu aya makoma yani kuri andu makao tauni makao mari anake oru timothigari na tiki no ni metikiritwo ni andu ucio ri onetaga mundu ringi seize ajetaga gi seize ka twetanaga bro ringi oka kugura riu nirio mami aithire mwana kicio akimura mundu ndienda umweherie haha ndagacoke guka mwana kio riu tondu rimwe riu nginya okaga agoka nginya akauta nginya nguo yani eka maundu moru muno akaruta nguo ciothe akauta ciothe na araruta akienda ki riu riu aenda ndimuhingurire na ni ndienda horo wake ona hanini riu mwana kio cio twagiethire ri uguo ari mwitigire ucio nake
agekira kirore na ngoro yake akiuga mundu ndamweheria nani ri uyu ni wakwa muhiki niguo uga kana ni kwira niguo eira no nie ndiuye na guti mundu amenya ginya mami na akiuga akuikara aheo mieri 3 na aheo 3,000 o mweri riu mundu ucio twetha mami etha aguikara mieri 3 ko yes tiguikara aguikara ni ekumurora yani aguikara hau hana soja area aikare mieri 3 3,000 mweri o mweri aheo 3,000 tono na tiguikara aikara ati hau ni guikaraga akimuroraga no nona uria nake ni amua riu nani ndi wake na nie dinamenya riu thi twaikara mundu wakwa atiga gukaga na ahurwo muno riu ni okaga kamuhura muno bara ya mwiri tondu cio nake ari hitira ari mundu muru uti mundu tamwitigirite tondikekaga shaura ginya forithi tungiamutangire no nona riu ni akigitira ona akaja gisizi ni okite ngamira hinda iri guka mukora kamuhura ona riu ndokaga riu ni atiga guka no nake ahoritwo ginya akamenya riu akaguka hakwa ringi ona emergency ahoritwo agathira hinya riu ri tugigitigana uguo mwaka ucio riu nake uyu ri ari muici no nie ni ndioe uyu riu mukuriria mujuriria na ari muici ni aguthaga ginya tuthimu twa andu tumaundu tuingi riu rimwe ni ndonire riu ni nyamu thiete uguo hwaini kwari kindu thaigire ndacoketie wira wakwa riu nirio twacemanirie nake akijira india kuheririe mundu riu wi wakwa no menyage wi wakwa na ndikana kuone ukiaria na mundu rume ungi riu mundu ucio akijikira guoya tondu hau kwanza nyona atariho ginya ndambiririe kurwaraga tondu nyanyendeirie guoya muno tondu ginya ndamuonaga ngahahuka na no igua mundu ucio atwirite njera ni eragwo ni oragite sijui mwana wa yani ni eragwo tu maundu tuingi turu ni oragite mwana wake mahitanite na mutumia na riu ucio ni akwira ni waku na riu ni ajira ogoro ni base ni dirikana tonda ina base ya Jaba hena mwanake rigi mwanake wari ku wendagia akoka akaitia besha 200 waga kumune amuthecire na kahiu akamuthecereria kahiu na metha kagutari thigari ku ni kuri no ndu ni hithaga muno ndungia yani ni atigiritwo ni ndiwe niki ugu kiari kimaramari kiuru ari mumaramari riu ri no uri ndaga ndagikire to ni ri mwana wakwa no arakura 2021 na riu ni ajenderia guoya muno na bado nake ungi muthuri ni wanyendeirie guoya uyu mwanake uyu wahuraga uyu mujeci so ni ndirarwara riu renderio guoya ni andu eri riu nona uria ni anyendeirie guoya ginya ni ndambirie kurwara ndina depression no ni ndiui ngabia ginya kuhinga wira muthenya ngakoma ano igwa wira ucio ginya ugurire ginya broti uyu wa Jaba uyu wa Jaba dukanetie Jaba na ndina nduka ni ndendagia muno hau tondu hari handura highway haramine riu ni ri kindu 2021 no ndirendia na mundu uria no maraguthirete ni mari eri riu uria ndagithire no ndu riu ni ndarwarire no ni ndiui kurwara ku ndina depression na ni ndiui tondu uria nake ni anyendeirie ni anyendeirie guoya riu kwanja uyu tondu hindi ginya ndathire nja ndathi kirotokero kiari nja ri uyu akandaima akaingira nyumba uri kuriu uyu riu hitira akaingira gwakwa nyumba na ni akoragwo ndina kana gaka kanini tu ni akoragwo yani oye ndikara na mundu ungi ciana icio ingi ciakwa cie boarding so aingira nyumba ri na ni ngiuma kioro ngiuka ngihinga murango na ngicoka nduka-ini tondu ndaikaraga nyumba yakwa yari thutha na nduka yari mbere so ndaikaraga o hau ni ndaingira nduka-ini ndahinga tondu ndahinga kindu thaa 4 ri ngiuka na guku thutha riu ndamukorire nyumba na ndahora murango ni muhinge riu nirio anjira riu ndi akwirire wi muka wakwa riu tumaundu tu riu ni tuo na hindi yo ginya ni akunyita ukunyita ni agukoma nani kia hinya
no guti mundu nderaga tondu nona riu ona wera mundu ru uguteithika atia ugo ne aragutocha muno na nduguthi ku report borithi ndia report ire no riu undu ucio ndaikarire naguo no rega ku report niki riu uyu nake no ona ni arangania ona ni anjira ati ngania no athi ekirwo no yani ni anjuria ngania tauga hau riu akauga atiriri riu ni anjuragia ta hindi ni anjuragia atiriri Njokire wiciriagia Njoki no agwe rui to he muhiki gwa gwete rui na agakua yani riu akanyiririe gwa na aruta acio akajoria rigita muhiki ucio ri akajoya ngania ri no niki ekire yani akahe andu ringi makoretwo ringi moragitwo tacaka nona riu ni ucio niguo anyenderia ona ko ringi tio amoragite kana ni weri no nginya ugure guoya ni ukugura riu rithi tugiikara riu ni okaringe enda gukomanani akomanani kia hinya riu na hindi o mundu uyu ri mena mutumia wake ni andu manyuaga ndawa cia mukingo haya tondu ena mutumia na riu agukomana nawe ni gitoina ni mundu mukuru fiu yani ti mwana ke munini ni muthuri no riu ni gutura njera ri riu aikaraga uguo andu aya ni manyuaga ndawa cia mukingo na riu ri we nawe gugucoka guthia atia ni ngai ginya na kone arakoma nawe ni ngai amenyereire kumenyerera tondu ni ndiaumire yani ndiare murwaru nginya tha ici ndie murwaru mundu wakwa ri riu tugiikara uguo 2021 ri riu hindi ndanyitagwo ri ndirikana akwa ri mweri imwe riu no ndirauta wira hau hindi ni ndahinga kwa muguka ni undu wa covid ni atuma tuhinge muguka riu ndatigwo na duka nayo to ndari highway ri we mwandu wa taxi karingi mundu wa nduthi ni aukanjite sofinyenderia na hindi o kafyu ni atha 3 ni ndia kinyitirwo ni thigari banyitwo nike ni undu wa riu ndakorirwo hingurite tundahingura hanini andu nao makaihura hau tono na riu ndahingurira mundu umwe na wandu angi moka na cio thigari cia daima ndanyitwo ri na riu ni ndambitie hena mwanake twariganitie hau tondu ndai na duka hai na butchery na kirafu mwanake cio wa kirafu rimwe ni ukaga na hau gwakwa na kuthutha akendagia njohi hau utuku riu ni ndetwanyitwo nginya ndanyitwo na njohi ndanyitwo na njohi ri ndagitwarwo na nyuki prison twanyitirwo mweri 2 mweri 3 ngitwarwo igoti-ini yaba kwa 10 days in prison hatari ginya shida kana hatari faini hatari kindu tondu wa mbere urawakaga mathaa maria matagirire ndiari na bara kwa ndia ina ki kwanza ru hindi nirio kwari kuru ne uri ngikate ngicoka ngirekio after 10 days no ndio kuri 10 days re ne riu ndanyitwo ta thiku ta igirire Wednesday thimu ni heanagwo prison sister yakwa ndamuhurire ngimwira riu ri ni wandoreire wira wakwa kana ni kwairwo akijona hwa ituraire kuna CS kwairwo indo ciothe nginya cia nyumba riu menye ndathiite kura ndi ndanyitwo ringi ni the prison ndana depression ciakwa riu thaici ningi sister yakwa najira ni kurairwo gwakwa duka na kwa hiyo nginya indo cia nyumba to ndaikaraga hau niguo na akejira umenye kurairwo nginya cumbi uguo unjire kwa yitwo kila kindu ucio kari muici uramenya uria weka maire makiya mari andu aingi makiya indo nyingi fio so ni riu ona de kure de prison ndatwarwo nginya thibitari ndari o murwaru na ngikigwa wega ndarikia ri de prison ni igwa ndatwa thibitari na ndahona thiko 10 ciathira cira riu ni wathira twamba cira ndeto icio tugikiruta mbeca cigithira ciathira ri nirio ndagicokire mucii ngicoka mucii riu cira wathira ona ndacoka mucii ona utari muthiru no ni wacokire ugithira no nduka ndiagikorie ni kwairwo
ngiamba gutura ku ndi toro ndiarutaga wira ndiathia wira ono riku tondu wira ni waiyuo ki ndi muruaru riu ndina depression toriu ni rio ciana ciiko hindi iyo aya mathomagira boarding ni matwarirwo ndina kana kage kanini riu gaka ni kena sister yakwa riu mwisho ni rio ndabirie ati kurwara no maundu maria ndekaga ri maundu maria ndekaga ri ndiamenyaga riu ni maundu mariku gwika riu ona mami ni woranjira gukwira atia wambere nginya mwana uyu wakwa ri munini ri ni ndiramuoya ndiramwenda niki riu ni ndwarire riu fiu riu ndenda gutinda toro ndoka riu no toro ni ndirenda mami riu ri mwana ndiakina mwana wa mwaka na kana ndakagite 2020 na riu 2021 no riu no kanini riu ri ani ndo ndirenda mwana ona ndiramumenya ndirenda nginya uhoro wa mwana we korwarire ni ndwarire riu ni ndwarire fiu ndirenda utoro na ndirenda nginya mwana uyu so mami ri riu arumi aria meko acio tu aishi acio manyendaga ni ndu wa kiria ni ndu wa mbeca ciakwa tu ni ndu ati manyendete tono wathukumaga eni ugu rutha ici nio maire uyu hitra uyu ni ndaiguire ariho uri ungi ucio ngi nake riu ndio ni kwathie tono no amwendeirie guoya agithie athie ri uyu ngi nake ri ari oku tondu ona ni etha riu maita maingi ona ndungiamuonire to ni oraga riu ni ndarwara mami riu ni ugathie gwa sister yakwa Naikuru ndatiga nginya mwana guku na ongerega thauti ngithie ngutwika nduka ni kwendio kiondio 300 uguo ni gwira wari mwega fi wira wari munene tono ona yendirio na yari njie ngendio 300 sister yakwa akijethera no ndinathie thibitari nderwo onyume ku na ndie kuria muguka na ndie kunywa njohi tono anywa muno hakunya ndanywa fiu ndanywa piu no ndianywa undu ati itangi hota kuruta wira ndathie ndetha nyumba kabathi Naikuru na ndaiga wira ngigo nduka ndaiga nduka ri nduka ya kwendia cia kuria ngikara ni rio mwana wakwa ndareheirwo ni ndambia gucokia kiria meciria ngikara ndaikara ningire ngiro kumenya na mundurume ungi no ucio nake endagia kiria endagia bangi we na eko akomania na andu arikuna no mundurume tukumenya nake no ni ndioi no ka agora ndina nduka ri amiongerere na 50 amiongerera 50 ongerera na 50 no ona ngiona ni ndona muthuri mwega uyu ni ara support kioneki giakwa mundu ru twaikara ru 2022 riu ni ambie kunyitwo ayoka yani oka ginya gwakwa tukanyitwo ginya riu ni ndanyitwo riu ikia kunyitwo na bangi na maundu mangi eure niyo ndaikarire akijira ni tuthame guku tuthie riu hindi yo ginya ni ahenereria ndajira aromere ni ugwati ahenereria joeroni riu nuona ngiria 50 haire ari cia kujikia box ndo ya 200 tugure ngari ni ndo ya form wa Kenya Women ndaihuria riu itinda akihuria we ndakiri garanta mundu wa gatatu ali mami mujiari twaikara tutarihite ginya wanuite kindu ona tutarihite kindu tukariha ginya 100 ri mundu wakwa twambia kuhitania riu ni mwagura ngari ona ndio ura gwathire tondu ciambirie guthii ugu endaga ndimwere obeco na ti ngari aguraga ona ndari ndereba no ni ndio iru uhoro wake ajira tuthame kuwe ni ndu aroni ruru tone unona riu ni tutremirwo ni kuriha tuthie Elder Malavin twathie Elder Malavin hedio de Elder Malavin ri
Daina Broti da kwa Daina Broti Shaka Ranch. Dina ginya taito. Riu ndamwira atiri riu guku ri akijira horo wa fagia uria riu ni ndamenya wira uria rutaga kiki. Kijogi kona besha ici ri no one fagia besha nyingi muno. Faki. Twendie tugiuta 200,000 ku. Hidio mami ri thaici besha iria Kenya Women ri ya twagere tha mami. We. So itio ndagifosirwo kuriha kwendia broti yakwa. Ngeria 500,000. Ndedia 500,000 riu nigetha ndihe Kenya Women itige gufuatilia ginya muciari. Ici ngitugiuka tukigure wira uyu aturakiiga. Mugure fagi. Fagi Elda Malavin nako. Tugikara riu hindi ndona 500,000 ngikombera sister akora mukuru 100,000. To ginya no muthi tutianagiria ni ngirisho to ne agire kunjokeria. Na sister yako. Sister akora mukuru. Mami riu ngimuhe 100,000 nigetha tondu no igwa mwana akwa riu ni ngira form 1 ucio mukuru. Icio ngigithie nacio riu tugithie nacio. Ukiruta we ukiutithia wira ucio. Ona tutiane meri 6. Ona meri 3 ndiathirire. Ti 6. Itali ciringi one imwe. Niki? Kaiga biacara gatana agirira. Oyo ndu yakwa ndako naku andu arita kwa Elda Malavin liwe ndako de nakurua thiria kinde naku. We. Riu ona ndagoka riu ona ndiwira wake. Ndai wira waku. Riu ona ndai na wira waku. Riu ya gutena ku wi athiku. Ndiwe ni mundu wa thia ni mundu no iwa ndawa iria arendia. Riu ni Elda Malavin litera mbere to nyumba ire ginya twakombete ni ari ya 5,000. Ya guikara. Ngeria ginya kwendia indo. Ona indo imwe ndashitigira ndiro ndigimani ngagira. Riu ni andigire mweri 5 ni akinya gutiri besha nyumba mweri ungi ni wathira. Riu ndiri kindu. Riu ningi riu ni ndambia kurwara. Depression icio akwa ni ciacoka. Ginya ni ndenda kuyuraga na ku. Ndenda ginya kura mwana. Ndi muikie irima ku andu ni mai irima mahuthagira. We. Riu ni rio ndacokire giuka riu 2023 gicoka Shaka. Giuka muciiri udoka 2023. Riu mwaka ucio the gikara muci. Uginya cena ndateire iria ingi nene riu gutire. Si kuri hindi iyo. Me muci no mami mathomithagia. Riu no na ume secondary. Tondu mwanake ucio mukuru wakwa e form 4. Ucio ge form 1. Riu gicoka muci. Riu kira ndeka muci ria ndirari Shaka. Ginya FB yakwa ungiingira ni kuruma andu a Shaka othe. Ukamera atia? Kumaruma tondu riu ri obvious riu majita muguruki riu ati Sofini arwarire ni agurukire. Hindi othe ici riu ndi besha. Ni undu wa depression ino ya kunyita. No riu ewe anyitire ni nyenda kumenya uria ndekaga tondu ni kuga maugaga. To niki wekaga ndui. Gutire tondu ni mamire ndahota kunjira ona muthi ndari ahota kunjira. Maundu maria wekaga? Tondu he maundu wekaga. Tondu aigua riu mami ati ginya he mwanake wanjira ati mami wanyu ni andumaga ginya njuke ngurore. Kana njuke ngurarie turarenja. Wewe nyumba. No ni ndiramenya uria ndireka. No weru thaicio riu ni ndiahonire. Yani guti thibitari ati ndatwarirwo ngikara. No riu andu ni maugaga ati heina indo ciene ndairio nikio ndagurukire. Indo wi haria nduka-ini? Cia muthemba uriku? Ona ndio to ni ndikutikire indo ndi ndagura. Wakere mutumia ucio wa muthere. Nake ni okaga. Mutumia wahikitio ni muthe. Mami ona thaici mako hamwe. Ni okaga hakwa muno na agathiuruka akiuga indo icio ni cia muthe. Indo iriku? Riu nduke yakwa ri njigiirwo ni muthe. Riu nona ningi ukaigua maundu mangi. Mariko? Ati riu ningi ni ndathukirio ni mutumia ucio wake. Riu ni andu marauga? No ni riu ni nyenda kumenya atiri niki todi ndaruma mundu. Yani ndida cemani nayo ati uguo ngakuruma kangakura na mahiga kana ngaruta nguo. Gitumi kia andu mauyo uguo nikio ndigagwo ni Shaka.
tondu riu ginya thaa ici riu ndaikara mwaka ucio wothe 2023 ri ndio muci uguo ndiraikaraga ri riu mami ni ndaikarire ngimaru ri mami ni njethera mbeca thie njige wira no ndikuiga caka ka hakuhi na muci mami arari na broti Surio kija kwendia broti ino ona ko ni 300 nguhe 100 ahaire 150 gioka githiuruka giona Gatitu kundu gitagwo Gatitu kuraihu hanini na caka gioka giga kawira riu thaa ici nduta ndaiga duka thaa ici ina goro yani ina indo cina goro muno indo ciothe cia duka cina goro so nona 100 riu ni duka nini ngiona riu njige makara makara riu ndendagia makara na no riu maigi yani makara ngaita maigi ori matangunia 5 kana ngunia 10 riu o mwaka uyu ri riu na riu ndina kana riu njikana kana gakwa kau kanini ge PP2 na riu ndina riu acio ngime muci acio ngiona ni mami uthomithagia ona kana mami uthomithagia tondi ndahota kwirugamia riu njikarite ri riu ni ndathire gwetha itajite wendia makara ri ni ndathire gwetha makara ngirugamia ona ndonio mundu wa nduthi ukwite makara ngimurugamia au Gatitu ngimuria riu ri niko ingiruta makara akijira makara ri nigukuhe namba kana no ngutware kuri ungiruta makara riu ri nirio akinjetheire kundu gwitagwo bethe witagwo muthinga na ku Kianda ngithie riu nigo twarikanire ona ndina namba yake muthinga githi kundu muthinga na ku Kianda ndathire akinjira makara ginya mari mamwe maumburie tukiaria horo wa makara na kijiro kunyenderia 400 adeheire ginya hau hakwa twaria ri niro macokire o andu acio ri riu ni ona twatia kiona makara na ndathie handu muciini tondu hena kamucio hau ndaika uria matharikire ri mari andu acio ri mundu mwene riu wendire kunyita kio andu ngiuma guku uguo ukunyita riu mundu mwene wambiririe na ningi matiri ona handu ha kunyita kia hinya ri ni ri mimi nitakupea roho safi riu ndo ndamwirire agioka ndio naenda ginya kujoha maguru ajohere gitanda na moko gitanda mwathie gitanda atia riu tutia kiuma makaraini kuria Kianda niwe na kanyumba riu kanyumba kanona nenda kunyitira ho nenda kunyita riu twe nyumba yake to makara no iku tigithaka-ini ku mundu acinagira makara rigita kwa nyumucie rigi ku Kianda riu to makianda makara-ini twambata mucie-ini ini getha twariririe riu niguo mundu cambia kunyita ki nenda kunyita kia hinya ni ndamwire ati ngimara nitakupea roho safi andu haku ni force to turi andu agima niguo tukidure tutikire nyumba riu nenda kujoherera no riu enda kujoherera tondu aenda komenani na uyu ngia nani riu ndamwira ni roho safi akomire nani tondu kwari kindu thaa 11 cia hwaini no coge nake agikoma nani ndauma aku kwa thaa 4 mandekagiria thaa 4 cio tuko mari eri na ni kundu thiini muthinga kundu afu ni kundu itoi tondu riu nona ku ndioi riu makurekereria guthie atia riu mandekereria ri ndaumirire bara ngietha nduthi toni ndaina thimu yakwa matenjunyire thimu kana ginya mbeca ngietha nduthi hana thire ginya ku report ri ona muthigari ndenda kuigua niki anjira ndona andu acio handu ri ndimere ndimwite ngamuhe ginya namba ya thimu tondu ni mundu cina kihete thimu na ngithi ku ndathite na thimu na namba ndi akimuhurire muthigari ni gwanjirire wona mundu ucio ri unjite atawa muno mwite handu athia manyite ndakumanyita na no igwa ena ginya namba ya thimu ala tondu hatiari haraihu muno na haria wikaraga kana na kuria borithi iyo iri
yes ni haraihu ti haraihu muno ni handu kuri ha ciringi 30 yani kuri ndathie ku report ri ni handu ha ciringi 30 okay na riu ni hakuhi haria njikaraga ni hakuhi haria njikaraga okay riu no igo makijira uguo kwari mweri ndikiriganagirwo to kwari mweri 5 wa gatano ningicoka ona thire thibitari kana ki ndacokire nyumba ngiikara afu ni ndaiguire urumo tondu ndaigua nginya ta ingiuraga kana ndaigua nginya ta ingikua kana ngirigwo ni mathina mariku ni mweri wa thira Saimore kwambia kuigua ta gutahika ati kumbe ndina ihu riu ni ihu one mwana wena mari eri ucio wa mbere niwe mwene ucio ndetikirite kia roho safi ri uko niwe mwene okay to ndetikirite ningi mwira ndakanyite tu akunyita akuhuthire uru no riu ri nona mayuka marieri riu ri guikara mweri riu wina ihu no ambia gutahika riu nini kure muginya nika wira karia ndinako ni mwana wa PP2 ici ni ciana iringi cie mucie gwitu nginya ukarigwo ni ate na hede mucie kwanyu ri no uraigua ndeto iriku riu ate wagurukire ki kwanja ritwa riu ni no nyende kumenya mundu augaga no nyende kumenya niki ndu mugana wagurukire riu namya kaundu ga story kaumago na mundu umwe Sofia rekona nona ni muguruki tondu tucio nginya ni gucimenya ri ndacimenyeire FB ngeigua muiretu maru ni wa akanitaga makaria riu makambia ku comment si tumpeleke Mathare tondu ni aratakwa marauga ni wagurukire riu ni comment riu ni comment ni unisho marera na Sofia anatakiwa tumpeleke Mathare no ruwe nduramenya uria wikite although hindi o wakire 2021 2022 okay no igwa nginya hau riu ndiraugaga no nyende nie mundu ungikoro yani kana oko ni ngire murwaru ri ni no nyende nginya deliverance Tony by the ni ndare wa kanitha kuma Desert School ni nduite kanitha no maundu maria macokire makinyingira na kunywa njohi riu tha ici ri no tha ici ndinywa njohi no muguka ndatiga aya no uriaga muguka ndatiga urega gutiga niki ndingihota gutiga ndukihota niki muguka ni guita hotaga yani muguka ona ndi waje gikiroko ukare ginya hoini kana ginya utuku ni stress ni gwiciria maundu riu ni maundu ta mariku wiciragia utahedege sister yakwa 2023 ndacoka muciri ni augire na guthi Saudi tondu ikuo jikae na ciana ciake haina kanage PP2 takauga akwa na heno give form 2 unaona 2023 ndaikarie nao muci ya ndirathamire ri twokire nako gwakwa no sister yakwa ndihaga kindu no ni agitutumagira igi mbeca nini tha ici ndagithie gwakwa riu ndiri na mbeca ni ngubatara kumira atutumire mbeca ni undu wa mwana riu hindo ndamira ndumire mbeca akarega kana akambia kujuria ciuria ona ria ari bia ari mwitei muno nona nenda riu utwoe wa na mbeca no ndungia mukombeire no ni thiti ciana ciake okiri nacio ndaenda kumenya tondu ni aja te yage gutumira 10,000 ndire gutumira 10,000 mweri so ono giko faita ile kindu kingiri ndangikuhe riu nigo gwathire riu hindi yo no igwa riu ona hindi yo ndiramwira atiriri ndukinyongerere 5,000 njikiona nona akanjira ndirikana hindi wa na mbia ngigukomba cia ngasi ukira kuhe riu hindi sister yakwa ngirakara ngigura ndawa no amuimire ngithie ngigura ndawa ngigura yo gatindike na duka-ini na bina ciana ciake riu hindi ndino umwe form 2 na mami gwika mucie riu kanini ko riu no ndendaga tunywe ithuothe tondu ni ndawa renda kumahe ni ndamahe ndagura ya ria ngithie ngigura ya ria ku ngiuka ngikira yo gatini ngimitukania yo gati
no mwana wakwa nake ndanyua yogurt yani ni aregi die niki yatumithia arege arega ruri na die niki kianjukire kiongo ngiaga ni mwana wakwa kurega ri ngiamba gutigana na ndawa okay ndia maheire ukuma hindi yo na mami rugi murani wa mwana uyu tondu ginya ndamuhuraga muno ginya ngona ngamuita mwana ucio wa sister yako na no igoneka na ka pipi tu kaka kaundu kanini ngakahura gakaringithania ku nyumba mami ni ndamuini mama wanyu ni akomenya mami ndakomenya ni goderi mami wa mwana uyu sister ona yaku nake ndakomenya no ru ndakahura mathire ma sister yako riu ni nake akuiguira haha onake akuiguira haha uria mwana wake ndiramuhuraga wo na riu amuragia ki mwana yani mwana eka kaundu kanini ndamuhura muno to ndamuikagia ta ko depression ano igwa riu ningi ni ngwenda ukahe ndawa ngiona riu ndakahe gaikari ni nguthii njera ngimea riu tukunywa ithuothe na nigetha ndigaikare na mwana uyu to mami no igwa ena ciana ciakwa igiri anakeri na ena mwanake wa sister yakwa na mami ni kuma hindi yo ndare murwaru ni arwarie cukari no mami ni ajira ati gaka nini to tuhandaga mitiri ikara na noyo no mami akona ni akumuhinga riu hindi yo ni ndambi mami riu ni mwana undu ikara nake murithia nake mugunda riu agicoka ngimutwara mucio riu haha woka kumenyera no warituha riu ndukugia na depression maitane riu nduraga toro na ndihingura nginya wira riu ona guti undu njikaga ona mwana no ageire mwana enda thaa ici aya ni kiri as you are speaking mwana enda na ndikaga mutwa gwa cifu niki to ni ndigera gukona mwana ungi na riu ri ugu ndu ndunekika tene itoro riu February ndokira mweri wa gatano uyu ena mieri iri riu mwana niguo kiundu kiu gia kunyitwo kirekikire no ndu ucio tagicereirwo ungikirumirira riu ri ona ndarumirira mwana enda ri ngwika atia no nare nigukunyita makunyitire yes that is a police case ane kunyita ucio ni undu very serious kiundu wagirirwo mweri wa gatano tondu mweri wa gatano ni yo ndathire mweri 5 ndikarigana mweri 5 no ndanyitirwo mweri 3 no ndathire borithi na ku borithi wathi ati makwirire ajeri ona ndiandikirwo ginya obina baredu athi amona utwe ujite gimani ndina ginya namba ngirwo nyandiki neane namba cia mundu ucio ngineana riu ni wakwirire uguo ni muthigari na waregire kwetha njira uria ungiona munene waku niki nida no ma stress yona ndugumea ni tate to ndathire kanyitwo ni kiundu ningi ndi murwaru ona ndiahota guthie wina mwana ungi haha ni ona mwana ucio no munyaka ngona ke to maita ma ndanenda kumuraga ni maita maingi muno ucio waku kaka kanini yani ndiende ni kuthura mwana ukamumena biu ni umuthuire ni muthuire muno niki to ndamugirire muguka-ini yani ona ti kundu ndabangite ti mundu ndendete no uria muthia mukaikara base mukari muguka mukauma mukambia kwaria na mundu mugathie nake oguo ti urata na tiki riu gacoka kumenya wina ihu ti mundu muri hamwe ni mundu oguo yani murata wa njamba-ini koni ukahuraga onake ndumurika uru muno uguo bado thaa ici nduri uroka wega we ndiroka wega na riu andu aya mekire giko kiu ni urawamona kuma hindi iyo ndamona to no igwa ti town iyo no igwa no cio ndamonete akihetuka na nduthi na makara riu ndenda kumuria to ni ndenda kwanjia wira wa makara ri igirutaga makara ku no namba cia ori onacio namba cia mundu ucio ndi nacio okay no ndiracitigirie ginya borithi no asigire ginya borithi no ona ndikire ndahura ati njigwe kana ni ingiraga ka ndingiraga ndikire kana ni macenjirie no ku ndathire ku no menye kuria wathire no menye okay kuma ndwarire ku muthinga ni no menye ucio ni undu wagirirwo kwerwo ikinya no rumirirwo na njira nene muno nona ndiu niki kigituma uthie borithi na no ndigwo wira wa borithi cio ni uriku aikorwo mundu angithie hatikaini ndangiteithikira kuuri
ka nĩ wĩra ũrĩkũ makĩrutaga kũu hihi na rĩu wĩikaraga kũ? Rĩu njikaraga Gatitũ. Atĩ ndũthiaga wĩra? Rĩu wĩra na ndihingũraga, rĩu ndindaga o tondũ ũndũ ũcio nĩ ũthumbũraga mũno. Ngicoka ningĩ ngĩmenya ndĩ mũritũ, ndĩna mwana haha itahota gũthomithia, ndĩna ciana ingĩ nene ciĩna mami arathomithĩria, ningĩ nĩ magĩa mwana ũngĩenda. Ũrarigwo ũkũmũtwara kũ? Okay. Ũndũ ũcio na agakorwo na depression mũno. Stress nyingĩ mũno, ona ndienda kuma nja. Ngathaura nginya andũ acio tũriganĩtie nao, ndienda tuonane nao, ndienda manyone. Okay. Ngarigwo nginya maranyona atĩa, nĩwona? Tondũ nĩ maũndũ macio? Matiũ maũndũ mau no nĩ ũndũ nĩ ũmenyeka. Rĩu tondũ Gatitũ ndĩrĩ kũraihu na Caka, ĩ hakuhĩ. Ona rĩmwe nĩ ũthiaga kwenderia mũndũ ũgakora nĩ mũndũ wa rori wa kwanyu, ĩyo hau. Rĩu nginya ũkarigwo nĩ atĩa. Nĩguo. Ũguo rĩu we ũndũ ũrĩa ũrabatara wa mbere rĩ, niĩ no nyende tũmenye ũrĩa hihi tũngĩbuatĩrĩra ũndũ ũcio wa andũ acio mekire gĩko kĩu, nĩguo makĩoerwo ikinya rĩa watho, tondũ Kenya kwĩna watho, na mũndũ ndangĩgĩtuĩka atĩ no eke gĩko ta kĩu acoke arekererio ũguo athiĩ. Nĩ kuonania no athiĩ kĩuguo handũ hangĩ na bado arekererio, na no korwo nĩ kamũtugo kao nĩguo mekaga. Kwanza no igua nginya makũhũthĩra marĩ erĩ. Kwanza andũ erĩ mũno, na no igua ũyũ ũmwe niĩ ndetĩkĩra ramũra atĩ tondũ tũrĩ andũ agima rĩ, mimi nitakupea ruhusa. No rĩu wewe wetĩkĩra nĩ ũndũ nĩ kuona wona kũrĩa ũrĩ. Na kũrĩa ũrĩa arenda kũnjĩka kũnyita tondũ nginya rĩu enda kũnjoherera magũrũ gĩtanda. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ, mimi ithuĩ tũrĩ andũ agima. Ũguo ti atĩ nĩ gwĩtĩkĩra ũngĩtĩkĩria, nĩ ũrĩa wonire rĩu haha. Rĩu haha ngiuga atĩ ngĩmwatĩra rĩu rĩ, nakupea tu roho safi. Ũyũ ũngĩ nake agĩũka. No arĩkia nani rĩ, ũcio ũngĩ agĩũka agĩkoma nani, marĩkirie nani thaa 4. Kuma nĩyo ndainũkaga. Rĩu marĩ anake kana marĩ athuri anene, athuri mena mĩaka kuma rĩngĩ 40 kĩndũ kana hakuhĩ 50. Ũguo nĩ athuri agima? Nĩ athuri agima. Athuri anene erĩ, ona nĩ tondũ mamenyerete ũcio. Nĩkĩ? Tondũ nginya ũcio ũmwe ndamwĩra ndĩmũhe roho safi rĩ, ngamũria kana ataranjĩtigĩra rĩngĩ ndĩ mũrwaru, ona ndaramaka, ndendaga ũguo nĩgetha hũthĩre CD. Ũkĩona ndaramaka? Ngĩona ndaramaka. Wamwĩra ũgũgire? Ona ndarĩ na ũhoro rĩu, akauga ndarĩ na ũhoro. Agĩkoma nani ũguo, no ũcio ũngĩ na imagine kuma thaa 11 nginya thaa 4. Rĩu akimaliza huyu mwingine, ona matiretiganĩra ndaki ũndũ mamenyerete. Aya metĩkĩra gũciarĩ. Na metĩkĩra gũciarĩ ũndũ ũmwe rĩ. Na rĩu rĩ, Ngai, ũguo nĩ andũ marĩ nginya andũ anene, ima mũndũ manene. Ũguo ndũrĩ ũndũ ũngĩahotire gwĩka. Gũtirĩ, ona ũngiugire mbona ndiũĩ. Na rĩu rĩ, waregire gũthiĩ thibitarĩ nĩkĩ uma hau? Rĩu ndakinya mũciĩ no ndiathire thibitarĩ thaa icio, so nĩ ndathire nona nĩ thaa 4, nyamba ndore mwana wakwa kũrĩa ndamũtigĩte, kũmũgĩra, nona ndathire the following day thibitarĩ borithi kũripoti. Borithi wathire the following day? Kũripoti, nona rĩu nĩ mambia kũnjĩra ũguo. Mambia kũnjĩra atĩ wona andũ acio me ũtwĩre. Ngĩmera hena nginya namba niĩ ndĩramahoete. Makĩnjĩra ndige namba, matinanjĩtĩkĩra nginya ũmbi. Atĩ wamona ũmere? Atĩ ndamona ndĩmere. Ngĩmera nĩ kũmona kũona nĩ kũndũ. Tokorwo nĩ andũ moĩkaine hau nĩ mekaga ũguo nginya nĩ borithi icio. Ndiũĩ. Rĩu rĩ, manjĩra ũguo ngĩigua ndanoga, no igua kũrĩa ndĩrarĩ ndĩ mũrwaru, ndithiĩte thibitarĩ. So nĩ ndambire gũikara nyũmba, gũthiĩ kwamba nginya kwĩhurahura. Tondũ nĩ ndaugĩte mangĩkĩnjĩra thiĩ thibitarĩ rĩ, no thiĩ. Rĩu thigari? No na matinanjĩra ũndũ matinatindanĩra. So nĩ ndainũkire mũciĩ ngĩthamba, ngĩikara mũciĩ rĩu ngĩthiĩ toro, ngĩkoma. Rĩu ndeto icio ngĩrĩkania nacio. Hĩndĩ ĩno wathiĩ rĩu thibitarĩ? Ndinathire thibitarĩ. Haha ũkũmenyera wĩ mũritũ rĩ? Haha kũmenyera nĩ ndambire, rĩu ndaikara mweri rĩ, to hĩndĩ ũkwa mweri 5 wa gatano. Ndani na mweri rĩ, agatandatũ-inĩ ũguo kĩambĩrĩria rĩ,
no ndambirie gutahika ndo guti mundurume twi nake ni njikana muni ndi single ndi single ya fiu ge ciria thimu riu ndathire na 300 ngigura kanya muga guthima mukingo kaigana ka 200 na gakiria gapiti ga 50 yuka ngithima ayo karaini igere ka pregnant no riu akari ka HIV ri ndario sawa no riu no nginya njikare mieri 3 niguo coke riu no kire ndambie kuma ri ni giko kiiro nda cithondeketwo tondu ndambire guthii thibitari ngiheo ndawa cia kuinsert ngirwo thiithimirwo riu ndithimirwo uthimirwo ki ndithimirwo tikandera anga vike anga keke ndo nderithio thimirwo ira laboratory thimirwo waragira guthimirwo nike muhuthio uguo tondu thibitari nayo ikuraihu kai no rakihuthio uguo nike mwana itu ndambire kuheo ndawa chemist ngigura 150 nithe ndukiagirirwo thio thimirwo uguo rero nona nginya riu wi muritu na tondu riu thaa ici no igwa ndihingura wira riu ndio ndia na mbia ndo acio mandahire mathina maingi muno riu ona thaa icio ndanyitirwo ni ta stress nta kiundu kianyingirire to mwana nginya muthenya ucio ndekiria majani ma 150 gicamukia nginyua nigume ndaumire na ni kwanza riu ndi wa operation ninge ngirwo angajamukie mwitu hau wesaru ninge maruni ri ndiraigua taitari ona ndiamwirie niki no ndamwita ndigua ndi muritu na ndienda mwana kijajamukie mitingi hau nayo ri guti undu yekire riu no na ndio ugu to ndaigua nie ndingienda kugia mwana ona thina ona ti mwana ta mwana uyu ri ona iria wene cio ndurahota riu ningi wina mwana ungienda ona utahotwa ute wira ni kurwara na andu acio nao mario hau nao ni ukwenda uthii thibitari ni undu wa for the safety of that nini niguo uthimirwo nginya maundu macio werirwo uthimirwo nderirwo thimirwo kiria ndikani VDRL kiruta kiu no rugi mura ambia he ndawa kai ngithii kahora ngithii rami na rami ndiaga nduthi ngiinuka ye undu ucio ni ukwenda urumirirwo na undu ucio ngidona ni riri ni urabatara kwaririo muno ni gubatara kwaririo niguo na korwo ni muguka ta ucio urahuthira ri no undu urabatara ukiaririo ni andu aria to ni kuri andu makiuhigirire maundu-ini macio tondu nona muguka it's a drug na nona riu nitokoretwo we addicted no undu ucio no ucio nona ti ati ni guthondeka urathondeka aikorwo ni ukuria kuma rucini nginya rucini ruru rungiri mwisho ni thitu guthukia no riu ta utha icio ingitinda toro ri riu ndikuria no riu ingikondera batara gwika undu wa stress ingibatara gwika undu kana nginya guthii handu nie muguka ndiaga mbai riu nginya thaa ici winaguo ici ndi tondu gutikuhinguritwo ugiuka no ingikondera batara riu ta ici ngithii ndenda kuruta wira nyumba nginya cleaning ndingihota kuinamira guthambia indo itarite muguka tondu wiguaga atia ndiwa ta kuwa ndirenda kuwa ndimenya wala njiguaga ndingihota njigua ta so already you are addicted to it no nginya ndiamuka nigetha hote guthambia indo na hure nyumba na hure nguo riu hindi ona hure nginya utuku mugima no riu no citinde hau itaendera aria muguka ndicionaga hau niguo we nigita icio anga mundu nginya ni akona stress muno tondu kuma riu 2023 mundu ucio twatigana nake ri uriku uria wa ndaire Damalavin ri ndaikara muno igikagia nginya na ningimena arume nona ugu ndwina mundu rume murashia ndaikara ningi mwaka mugima ona rarigwo kai athuri mathire kai riu ucio nake aguteire ku ndari akwariria kuma hindi iyo
ucio nani ndaigire ni anyitirwe yani ari o mukora no igwa atumire nyedi ginya broti yako oye agituma ginya besha nigitwe roni no hale okire na thiko icima no na okire hale na kunyongerera tukiamba kinyambiriria kebayo ikia boxi akijikia boxi yake hegiri 50 jakaire tuongerera wira icio nicio cianinire besha icio yagicoka agithia gigutena ku agicoka githia akende kundu itaenda thia Maravini Maravini ni mbere ya Naikuru Ravini ni naku gwakire kundu thiini we ni Ravini wakarejini ruwe wethikiriria ugu raigua atia yathikiria ni thaici ni ndire mwega nikugerera thauti hanini thaici ndire mwega to ko ni wira no igwa ndirahota ni ginya mwana stress riu mwana auma midterm dasho ndiamuhotire ginya kumuhariria kiroko guthie cukuru niki gakomo uguo ngaigwa ndaguthie cukuru ni aikare na ti school fees yagite school fees ni ariheirwo mami ni amuriheire okorwo ni uniform ndikuhura guti undu ngwika nguikara otoro ndukari hena nduka ikire na tuindo twa kwendia ginya makara ndikuhingura riu mwana ari o mucii ndari aracoka thukuru mwana e mucii we uguo ni uraigua nduri sawa ndiri sawa ndiri sawa na hanini riu ri toni ginya no nyende okorwo ni uko deliverance okorwo ndietikite maundu ati makurogwo kana kire ni no nyende ginya njiko gindu ta deliverance niguo maundu ta mau riu ri ni njiraga arata yakwa atiriri gitumi kiria gitumaga wone ringi mundu no ke guku na wone ni twamuhe platform na ni kuri andu angi maugaga ihi Saimo we waheire mundu ucio platform hau agioka akiaria ndeto ciakwa riu mutumia to uyu ngia kumuhe platform na ni raigua haria riri ungicoka umutige na nikio mundu akaga guku nigetha akaria na tondu guku ni njui Ngai ni ahete arata ingi muno guku ngoragwo na madagitari mawakiri borithi icio citwiragira cingithagia na gukubara ma psychiatrist andu acio othe nona me guku ni maratwirorera na nikio nyendaga mundu agoka agaikara hau thia agacia rugano rwake twina ndina nginya hoi Ngai atungatiri aria mahoyaga Ngai na manaroho mangihota gwika deliverance na riu riria waikara hau waria rugano ru rwaku tondu nie ndigikihota kumenya maundu macio mothe ri na ndiri namo ri no na tha ici ungirwo ati ni ugerie kurumirira kihoto kiu giaku ri na ithe ndukuremwo ungihota ungirwo uthie wirihire ringi counseling na ithe no uremwo kuringana na hari uri nikio njira mundu agoka gaikara hau ugucemania na andu ingi muno guku makwaririe akorwo ni indo ta icio rahuthira waririo uhote gustiga o kahora uthie utigite na ona kwaria ni kuhona riu ni undu uria nguga ni atiriri mwana witu ni ugereire maundu maingi muno na ndirona ta wi mukuru muno no ni ugereire maundu maingi njuge ni pole na undu uria ni njiraga mundu ni atiriri na ringi ni wonagwo tari urimu maitho-ini ma andu ni njiraga andu kaba kwa Ngai ona tha ici no guo ngukwira mwana witu urira kwa Ngai nona maundu macio mothe ogereire ni maundu maingi muno mangi ni shaitani ogerageria mundu tondu shaitani wira wake ni kunyita kwananga na kuraga nona shaitani endaga kunyita kwananga na gwikathia nakura agagutwara mirai-ini teyo agakuhe addiction agagutwara ngero-ini ta icio ogereire no undu uria wa bata muno my sister na no nyende tu tha ici witikire kwambaniriria na Ngai na witikire guikara kwa Ngai na kiugo kia Ngai nikio gikoragwo na solution ya maundu mothe nikihonagia nginya mundu gikuheaga nginya counseling na ona indo icio raigua toremetwo ni gutiga Ngai ni ahotithagia mundu gutiga nikio ndakwira kwa Ngai gutire hathara wa mwitikira tu ni gukuhotithia gutiga nginya indo ta icio uguo raigua to kinyite mwisho ukoraga riu hau tiho mwisho waku ukoraga riu ni hindi giki nikio kiambiriria giakwa na Ngai ni akuhea nginya kihoto giaku undu ucio ngiri ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha
tondu ni no nemo ne gukwariria maundu mothe kana gukwira maundu mothe ri haha ti kwaga mundu na no nyende mundu ungituteithia uhoro wigie undu ucio rekekire iguru rigie mutumia uyu kunyitwo kia hinya ni arumia acio mundu ungihota gututeithia tuhote gukinyira ciro ucio aikorwo no hakorwo hena wakiri hihi uratwirorera kana na muborithi munene handu uguo kana mundu wina say handu mundu wina uhoti ucio tuhote because that is a serious case ona no nyende gucera ni ngucera na hau borithi iyo turumirire undu ucio nginya tuone kihoto giaku itiguo na mundu ungikorwo wina uteithio makiria no atwire undu ucio ungi mundu ungihota kwariria mutumia uyu please na muthaitha tu kwenda kwa Ngai actually on a video no gwenda twamirikia thie ndimikire immediately niguo andu mamirorere mumuhurire thimu mumwaririe mundu ungihota kumucerera mucerere tu please aririo tu ciugo njega ciugo cio horeri ciugo cia kumucokia raini ciugo cia kumu advise kumuhe counseling ndeithia itu aratakwa nigetha tuhonokie muoyo wake tuhonokie ciana ciake heana namba yaku ya thimu namba yakwa ni 0715 400 343 Shokera 0715 400 343 Marito ugire witagwo atia Sofia Nyawira Wangeshi Sofia Sofia Wangeshi thank you muno Sofia titikiria turekerie haha tondu thaa ici twi kamera-ini niguo twakiuma tukwaria maundu maigana ona itiguo tondu ti maundu mothe tungiariria haha hau hangi tutigire mwiroreri uria kwirorera rugano ruru kuhurire thimu akwaririe itiguo na ukimenye ni njira mundu emenyerere guku online ni kuri ona andu tacio cemanitie nao mangiona kairitu gathaka haha mauge gaka ari ni wa gukoa kwire tacio angi mwana ni ngurera ndukamake nake agutigia irima-ini utaririko uguo no wega kwimenyerera so aratakwa njuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega mwitikira twambe turikirie hau na mundeithie tu gucokia mwiritu uyu raini na kuhita muoyo wake ndimwendete muno na mugie na ihinda riega thank you